kaundu gothe tureka Martin no nginya wonekane. Yes. Tigo ikaraga ati hau gatagati-ini mundu wothe no muhaka agerie kaundu karia gothe ekaga akonekana no tiguthie kwo no kihuthira statement njega muno ati kwi mundu uturite handu rugamite kona-ini yes kana ikarite handu giti-ini yes no ndari onekana andu matimuonaga aturage muthiike ni mukunike message iri kinjaka muno amen na ngeigua ndi murathime asante karibu sana umuthi thiini wa tabarira ino ya githima kia muoyo asante sana ndakonda introduce kira tukwariria yes na ni tondu wi ndungata ya Ngai yes niho ngwenda tuingire yes ni tondu riu mweri uyu niguo ukoragwo na maundu manene niguo ukoragwo na magongona maingi niguo ukoragwo na party nyingi yes niguo andu maikaraga thi makarianira niguo na mweri uyu anga ningugwita muno muno thabari-ini ino niguo nigetha twaririe andu ana tumateithie asante karibu asante sana Martin na nindakugeithia muno mwiroreri witu ngwire mwathani agocwo ngoro yakwa ni njega na nindihokete mwathani nindoka Martin ndihariirie ni tondu wa mweri uyu mweri uyu ri ukori mweri wa ikeno ni mweri uria andu ara mako memenyereire mwaka mugima ri maigaga indo ciao cia mbarathi mundu uraturite enyitite uguo thiguku ya kinya ugakora matharaita mothe ni ekatia ni amaiga thi haha niho andu maigaga ngia free na niho andu muturire wa uigua ni tuguthie gicwa-ini ni tuguthie ko mundu kiri na kanyamu gake ni mweri ukoragwo wi wa ikeno na ndinoka kuga ikeno ni njuru na ndinoka kuga andu matigakene ni wega mundu akene no ni wega mundu emenyerere na haha niho topic ino njaragia itagwo ya njata ikoragwo ya bata muno tondu ihinda riri a thiguku njata nyingi niguo ithiraga niguo ithiaga igathira biu mundu agiciria ni gukena ri ugakora ni hindi maundu meka atia mathuka piu to ni hindi agethwo ni hindi eherio ni hindi muturire wake wagaruruka Bwana asifiwe na ngutongorio ni kiugo kia Mathayo 2 kamuharika 2 Mathayo 2 kamuharika 2 kiugo kirauga atiriri ageni akuma mwena wa irathiro na riri hindi ria Jesu aciarirwo itura ria Bethlehemu ri thiini wa Judea hindi ya muthamaki wetagwo Herode athuri mari ogi a njata maumite mwena wa irathiro magiuka Jerusalemu makiuria atiriri uria ucio aritwo ari muthamaki wa Yahudi ri ariku nituonire njata yake mwena wa irathiro na nikio tukite tumuthathaie Ngai arorathima kiugo giake amen tareke ngwire Martin athuri aya mari ogi a njata na ngitaura na ruga ya mugikuyu umuthi ogi a njata ni araguri mari andu moe kuragura na makona cioneki na makona maundu maria marekika matari ma kawaida uguo me uraguri-ini wao ri ni monire kwi njata kana kwi mwana wa ciarwo na njata iria mamiona enayo ri ti ya kawaida tondu enyewe mari ta thamaki mari andu anene na makiona njata ino na ndihana itu ndihana ya andu anene ino ni njata ya mundu uroneka ni munene gutukira na nikio maugire reke na ithuĩ tuthie nigetha twike atia tumuthathaie kana tugekire mukonde no ucio wina njata nene uguo andu acio mari araguri na araguri aya ri monete njata ino kinya mbere ya anabii matanamenya ka mundu ni gaciarirwo ri no monete njata ogi a njata ni monire ogi a njata ni makona kamuiria hunjia moige ni tuona ri na ni twaigua ri ogi a njata marauga atiriri ni mona kuguo ni mamenya kinya ndagika iria gaciarwo na nikio moka nigetha makainamirire muthuri etagwo Simeon wi kigongona-ini ri aikarite we kigongona-ini etereire karehwo mutumia uria wetagwo Ana waturaga hoyagira muhonokia na akiari kigongona-ini etereire gakarehwo no ogi a njata makonire o ndagika iria gathire guciarwo na magiuka gatanonwo ni mundu ungi gatanahutio ni mundu ungi onio mari hau wa mbere nio mamenyete mundu uyu ti wa kawaida kiria giaciarwo umuthi ti kindu gia kawaida na makienda guka kwamba kwiguithania nakio gitaneiguithanio nakio ni andu angi magiuka tukiaririria uhoro wa njata ri
njata ya mũndũ kaingĩ andũ arĩa marũmbũyanagia na njata ti andũ arĩa ega nĩ andũ arĩa oru andũ arĩa oru arĩa mendaga gwĩkĩra andũ ithimi arĩa mendaga kũrangĩra mĩhaka arĩa mendaga kũrangĩra andũ magatuĩka ũũ na magathiĩ kũ na magakinya kũ acio nĩo matuĩranagia mũno na ũhoro wa njata kamũiria mũhoi Ngai ahoere na ahoere destiny cia andũ arĩa angĩ rĩ nake mũndũ ũyũ ũretwo mũragũri rĩ akoragwo akĩragũra nigetha ahote gũcontrol mĩtũrĩre ya andũ na ahote kũiga andũ othe rungu na nigetha ahote kũiga andũ othe rungu rwake rĩ no mũhaka amenye Martin rĩ akoragwo arĩ ũ akĩra haha rĩ agũtuĩka kĩ haha nĩho andũ mekagĩrĩrwo buti akerwo kinyagia hau akinya mũtikareke akĩre ha mũtikareke akĩre hau mũtikareke athiĩ na mbere mũtikareke agacĩre buti kamba rĩu irutagwo ihinda ta rĩrĩ nigetha andũ mekĩrwo ithimi matanaingĩra mwaka wa 2026 na haha ndoka kwĩra andũ already ũragũri nĩ umĩte wa mwaka wa 2026 ũrathi naguo kiugo kĩa Ngai nĩ kiumĩte kĩa mwaka wa 2026 andũ arĩa marahang'ania na mwaka ũrĩa ũgakorwo nĩ andũ acio metagwo aragũri nĩ mambĩtie gwĩbanga already nĩ mambĩrĩirie gwĩbanga na kalenda already nĩ ciambĩrĩirie gũthondekwo kalenda ya Januari ũrĩa Januari ĩgakorwo mweri wa 2 mweri wa 3 kinya mweri wa December Martin na kalenda ĩno ĩkĩrutwo rĩ nĩ irabangwo kinya andũ arĩa matakauma Januari arĩa magakua Januari arĩa makarwara Januari arĩa mabangĩirwo akambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ Januari na August augĩrwo kĩ augĩrwo baĩ kalenda icio ciambagia kũrutwo rĩu nĩ ciambĩtie kũrutwo ũguo mũhoi Ngai ũyũ nĩ mweri wa kwĩigua nĩ mweri wa kwĩmenyerera na harĩ ũndũ ũngĩka mweri ũyũ wa December ũtũme mũrango waku wa ũru Januari ũkĩmĩingĩra ũkorwo wĩ mũhingũku mweri ũyũ nĩguo tũmĩkaga sure kinya tũgĩthiĩ kũringa mwaka wa 2026 tũkaringa na irathimo citũ ciothe tũkaringa na kĩrĩa gĩothe Ngai atũtangathĩire na tũgacoka tũkaringa tũkiugaga njata citũ tũtigũcitigana thutha na itigũthimwo tondũ rĩu nĩ hĩndĩ njata nyingĩ cigwĩka atĩa cigũthimwo na ndaheana rũgano rwa ogĩ aya njata ogĩ aya njata from the east nĩ aragũri na ruga ya Gĩkũyũ ũguo nĩ andũ marona cioneki no matirona cioneki monetio nĩ roho wa Ngai monetio nĩ maroho mao marĩa mahũthĩraga makamera mwaka wa 2026 nĩ mwaka wa kĩrathimo nĩ mwaka mwega magacoka makarongoria nĩ acio mabangĩirwo kũneneha mwaka wa 2026 nĩ acio mabangĩirwo gũtherema mwaka ũyũ tũroka rĩu ũgakora ogĩ njata nĩ mambĩrĩirie kũruta wĩra already nĩ kũrĩ andũ kinya mabangĩirwo kũgethwo nĩ ndaigua wauga kwĩna andũ megũthiĩ thabarĩ nyingĩ mũno kwĩ andũ megũthiĩ gĩcagi kwĩ andũ mabangĩte gũthiĩ na Naivasha gũkenera ho na gacagaca-inĩ ĩyo nĩ wega wĩ haha ũgĩbanga wĩmenyerere okorwo thiaga na barabara uka make sure ngari ĩrĩa ũratwarithia na mũtwe ena mũtwe mwega ndarĩ under influence tondũ Saitani nĩ ahũthĩraga tena ignorance itũ kwaga gũkorwo twĩ makini ũgakora Saitani nĩ ahũthĩra we ũkanyitithanio na andũ oru mũkanengera ngari mũndũ amũkue na mũndũ ũcio mũtwe wake ti mwega ũgakora nĩ mwarũndwo nĩ mwaninwo andũ aingĩ mũno andũ mauma na destiny andũ mwaka wa 2026 mangĩeka maũndũ manene ũgakora matigwĩka nĩ maninwo mũndũ ũcio nĩ arengwo mũtũrĩre wake nĩ awaipwo ti Ngai icio nĩ ngoma nĩ ciahũthĩka gwĩka atĩa kũmũruta kũnina mũndũ ũyũ na kamũrango karĩa kahũthĩrwo nĩ ignorance yake Biblia yugaga atĩrĩrĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo andũ maga ũmenyo rĩ mageciria maũndũ mothe nĩ kawaida bũrũri wa kĩroho Martin nĩ mũbangĩku na maũndũ mothe mambagia kĩroho-inĩ magĩcoka gũka kĩmwĩrĩ maũndũ matanatangathwo kĩmwĩrĩ makorwo matangathĩtwo kĩroho-inĩ ũguo thaa ici tũraria nawe kwĩ andũ atangathĩre
ati 2026 matikaona My goodness. matigatura My goodness. na nikio twagiriire ithue twambie gubanga mwaka witu na keceria njikaga mwaka ni uwi njaragia uhoro wa gubanga mwaka waku tondu warega kubanga ni ugubangwo waga gwibanga ugabangwo kwina andu riu mehariirie gugubanga na ni wega we wiigue ubange mwaka waku utangathe January nikarutithania wira na mwaka gukurehera kirathimo na andu aingi matietikagia maundu maya matini ni kuri kiugo githiini wa riri ibuku ria Ayubu ithatu na ni ngwetha riandiko riu nigetha thomere andu Ayubu cigana Ayubu ithatu yes ati ni hindi njata ni hindi atauria njata ni hindi riu marethagathaga na ni hindi marabanga mwaka ni hindi mwaka urabangwo ni hindi mwaka urarirwo already mwaka ni mwarire already calendar ni nyumu already ritwa riaku ni riumu rwang'ania na family yake na biashara ciake na maundu make uria megukorwo mahana mwaka wa 2026 reke ndimwire ni uhoro tungiukua gatari uhoro serious no tungirora tucoke thutha na hanini twicirie mundu rerigireire gukorwo akiona mwaka uyu na urikie we ni umwe ni uriku hihi wa itura ria kwanyu ni uramuthikire mundu rerigagirira ati ni mukarianira ni mugeka maundu matiganite mundu rabangite maundu manene mwaka uyu mweri uyu ndawonete na maitho maya mundu warugire January na tukirana happy new year na tukithania high five thaici aibukitwo guku thi tondu hihi calendar yake he uria yaimire na ni kuri ungi calendar yake yaimire ni tondu uria aiguire ndungata ya Ngai taya mararia haha akimenya nie kiria gwika riu ni gubanga calendar yakwa kiria gwika riu mweri ni kwaraniria na Ngai muno ni tondu andu aingi ni maiguaga maundu mangi tukiaria haha makona tario matuhuhu twaragia na no wathathaura wega muno kuga atiriri atauria ya njatari mari araguri na ni aria monaga maundu mbere maundu mbere ni tondu atiriri aikorwo mwana uyu wonekana etereirwo haria kigongona-ini atwaro kigongona-ini no aya ni mathi kumuhingica mambia kumuinamirira mwana ucio nigetha confuse kana nigetha muciari wa mwana ucio confuse ro atiriri we haria hagirire no ni njata ciake cireka atia nake teirwo haria kigongona-ini uguo ni kuga ni kuri na andu Ngai angimateithia tondu mangega kwimenyerera he maundu megutungana namo mone kari maundu ma kumagacirithia no ni maundu ma kutinangia matuko mao ni maundu ma kunina biashara ciao ni maundu megutuma na nikio turaria muthenya wa umuthi ni wona ibuku riu hihi ni ndariona ibuku riri ni Ayubu ithatu kuma kamuhariga ithathatu Biblia irauga atiriri ni Ayubu arumaga muthenya uria aciarirwo akiuga atiriri utuko ucio maitu ohire ndari urohumbwo ni nduma uroaga gutarwo matuko-ini ma mwaka ucio na wage gutaranirio na matuko ma mweri ucio tamaka matini uguo raigwa ngiuga mwaka ni mubange na kwi mundu uruteirwo kinya mithenya yake ya munyaka ikarutwo kalenda-ini Ayubu arauga atiriri utuko ucio mami witu ohire ndari na gukirwo ati ena nda ya kahiri utuko ucio uraga gutaranirio na thiku cia mwaka na uroga kuoneka matuko-ini ma mweri uguo ni kuga kuma January ugeterera muthenya waku wa munyaka muthenya waku wa kirathimo muthenya uria wi waku wa kuona mawega ugakora muthenya ucio ni munyite na muthenya ucio wa muthenya waku ndurakia tondu ni warutirwo kalenda-ini ya mwaka na ni warutirwo kalenda-ini ya mweri uguo gakora mundu January ni athira taru twi December November ni rakinyire arahopu ati muthenya wake ni ugukia December ugakora mundu ucio mwaka mugima ni wathira no muthenya wake ndunakia tondu ni wacomorirwo kalenda-ini yake kalenda ya mawega ugakora ni muthenya wake ni warutirwo ndutaraniirio mwaka-ini na muthenya wake ndutaraniirio mweri-ini muthenya ukahumbwo nduma arauga ciugo akauga uroyurwo ni nduma ugakora kwi mundu muthenya wake waiyuririo nduma
ati ndangionekana muthenya wake ndungionekana muthenya uria ari aguthe mukuyu maui agie na kanyumba gake agie na kamucie gake acemanie na life partner wake ugakora muthenya ucio ni wahumbo nduma we no guthiuruka takaini gutire na muthenya wake ni wahumbirwo nduma tuthi kuria matukaini Apostle Theresia Njenga wow umuthi twina direct njega muno ya gukwariria ni tondu wa mweri uyu wa Dithemba thiini wa tabarĩra-inĩ no ya gĩthima kĩa muoyo thiina mbere na kũndũmĩra message kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ na ona Apostle Theresia Njenga namba yake hau thiini wa screen nĩ yandĩkĩtwo no mũtũmĩre ndũmĩrĩri o yothe ũngĩenda kũmũria kĩũria nĩ njĩtagwo Martin wa Janet tũthi kũrĩa matuka-inĩ tũcokererie oro rĩu. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590 mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450 ingĩra Naivas yo ĩ hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Andũ a Murang'a, are you ready? Tarĩki 31 December mwaka ũyũ thĩinĩ wa Ihũra Stadium Glow Festival nĩ cokete rĩngĩ nĩ ũgoka tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci na gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũgoka tũine tũgoce na tũthathaiye na toguo tu ũtukũ gatagatĩ nĩ tũgakorwo na fireworks arĩ njĩra ya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026 nĩ ũkarehe famĩlĩ yaku na arata aku moke tũkũngũĩre tũrĩ hamwe Glow Festival 2026. See you there. Huyu ni Brayo. Hii Krisi, Brayo anadai tu furaha. Akajiambia hatatulia hadi ipate. Akapiga maraundi hadi siku moja furaha ikapatikana. Tumefungulia value Hickory C upate furaha. This festive season, dial *423# to reconnect and stay connected to GoTV value for only 599 Kenya shillings. Urewe muturire wa maithori, muturire utari gikeno, muturire utari undu mweru wikikaga. Martin ni kuri andu thaa ici mwaka urabangika no makuhe uire makwire kuma January kinya thaa ici ndire ndauga ngemi ndire ndakena na ndire ndauga ngemi na nikio ndirahunjagiria andu gwitu kanitha-ini ngamera kwi maundu mundu afocaga magekika ona matarariho ugama force matuike meho ukoiga nie ndiguthie kwa ringi ndigũcokio thutha ringi ndikuhumbirwo ringi ndigukunikwo ukahoya waniriire no kuga ni ndarega he handu mundu akinyaga muico ukoiga mwaka uyu wa 2026 no mwaka unjiarire no mwaka uhingure mirango no mwaka urekererie irathimo ciakwa nigetha kuria kurari nduma kugie utheri na kuria gutarari njira kugie njira tathikiriria ungirora matwin iguru utuku riria umite mathitima-ini maya uthie nduma-ini urore iguru njata ni nyingi muno na o njata ni uri utheri wayo kwika njata kanini kwika na utheri munene kwika na utheri kanini o njata kina utheri munene yes o njata ni uri utheri wayo no riu thina andu aingi mena njata no itirahenia ni ciahumbirirwo ugakora mundu ni njata
no njata ĩyo ĩ nduma-inĩ njata ĩyo ĩ nduma-inĩ ndĩroneka na njata yagĩrĩirwo kũhenia ona karĩa kanini nĩ ũkoraga nĩ kareka atĩa nĩ karoneka harĩa igũrũ kena ũtheri kararekereria nĩ kũrĩ gatagatĩ-inĩ nĩ kũrĩ njata nene yarutirwo yes kalenda yake yarutirwo orĩrĩ twaruga mwaka orĩrĩ tũrathiĩ gũ celebrate ũgakora werĩ nĩ gĩcata kĩrĩa kĩnene no ũgakora rĩu aramũrĩka ta karĩa kanini we nĩ araiguĩka no bado no ndaroneka we nĩ araiguĩka rĩu ahana gacata karĩa kanini wonaga kũrĩa igũrũ kanini gakĩgeria kuonania nĩ karaikia mũratho wako ugakora no nĩ mũndũ wĩna njata nene mũno nĩ gũkunĩkwo ugakora rĩu kararutaga ũtheri kanini ũtheri kanini nĩ gũkunĩkwo ĩkĩte atĩa ĩkunĩkĩtwo ugakora ũngĩ nake na nene rĩu icio nene andũ angĩ mendaga gũcinina na nĩ kũrĩ gĩthomo kĩngĩ Martin ihinda rĩngĩ rĩetĩkĩria nĩ tũgũthoma nĩ kũrĩ gĩthomo kinya njata ndĩcioyagwo mũndũ akoya njata yaku na akaruta wĩra nayo no konaga biũ tondũ nĩ yaku kinya wakoma ũrĩro ũkarotaga mũndũ ũrĩa akĩhũthĩra kĩ njata yaku ũkona na ng'ania aikaraga tarĩ we ũikaraga maica makwa mũtũrĩre ũrĩa araikara nĩ mũtũrĩre wakwa tondũ njata ĩyo nĩ oire agĩtransfer ĩgĩũka mũtũrĩre wake na Martin nĩ wega kũmenya atĩ ogĩa njata nĩ aingĩ mũno amwe me kanitha-inĩ mehithĩte o kũu kanitha-inĩ angĩ me biacara-inĩ angĩ me biacara-inĩ nĩ njata ya biacara ũgakora he mũndũ angĩnyita kaũndũ gake gwĩka na moko kaũndũ kau nĩ gatheremaga hĩndĩ ĩrĩa Jakubu athiaga kwa Labani arĩ ũmwe wa andũ arĩa marũmagĩrĩra njata Labani nĩ ahotire gwĩka ũganga wake na akĩmenya Jakubu oka gũkũ ena kĩrathimo kĩa moko na kĩndũ gĩothe ahutagia nĩ gĩtheremaga ũguo Jakubu athi nyũmba ya Labani yathire na mbere na gũtherema yathire na mbere na kũgacĩra na ĩgĩthiĩ ĩgĩkaga maũndũ manene Martin ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ matirĩ kĩrathimo mangĩũka mũtũrĩre-inĩ waku mũtũrĩre waku nĩ kũhuka wĩkaga atĩa nĩ kũharagana ũharaganaga ũkona nĩ kũhuka wahuka ona wĩra-inĩ biacara-inĩ he mũndũ ũngĩrehe wĩra-inĩ waku wĩra waku kuma rĩrĩa mũndũ ũcio okire ũka-discover nĩ gũthiĩ ũthiaga thĩ nĩ kũhara ũharaga na mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũtuĩka observant ũkeyũria atĩrĩrĩ biacara yakwa to nĩ gũthira ĩrathira rĩ yambĩrĩirie gũthira rĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo gwĩka mathabu ndũrĩte ndĩmĩrutĩte mĩaka 10 na tũrĩte ĩthiĩte wega nĩkĩ gĩatũma mwaka ũyũ rĩ kana mĩaka 2 mĩthiru rĩ nĩ cokete na thutha ikara thĩ wambĩrĩri kũrora kalenda yaku ũrore nĩ kaũndũ karĩkũ kageni gokire wĩra-inĩ waku tondũ ona nĩ kũrĩ mũndũ mũgeni wokire nĩ ũkũdiscover na ng'ani okire rĩu ena mĩaka 2 na kuma mĩaka 2 ĩyo tũtirĩ tuona wega haha ukamenya kwĩ mũndũ ũkĩte kũniaria kĩ wĩra na nĩ kũrĩ ũngĩ nake wĩra wake atũraga citiragũraga maũndũ make makĩhingũka rĩmwe akona no gũthiĩ arathi na mbere onake nĩ agĩrĩirwo gũikara thĩ kũrora nĩ ũndũ ũrĩkũ wacenjirie tondũ tene nĩ ndekaga ũguo ndĩreka rĩ na ndiatheremaga rĩ nĩ atĩa mũgeni ndekire rĩu wĩra wakwa ũkoretwo ũgĩtherema nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ ndarehire wĩra-inĩ wakwa nĩkĩo wĩra wakwa ũratherema could it be mũndũ ũyũ warehire nĩwe wĩna kĩrathimo kĩa moko nĩgetha ũngĩ-discover nĩwe rĩ ũkĩmenya ũrĩa ũkũmũ-maintain ũkĩmenya ũrĩa ũgũikara nake kĩ wĩra-inĩ Jakubu acenjeirio mũcara wake nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Labani maita 10 na ti kuongererwo nĩ gũcokio thĩ wacokagio thĩ na wacenjirio maita 10 na kaũndũ karĩa acenjerio Ngai acokaga mwena ũcio erwo rĩu tũrĩkũrĩhaga mũcara na mbũri ici cia mĩcore Ngai agacoka mwena wa mbũri cia mĩcore igaciarana mũcara wa Jakubu ũkaneneha mũno na ũgatherema mũno kĩrathimo gĩake kĩamumaga thutha handũ hothe athiĩ okorwo rĩtwa rĩake rĩerwo nĩ mwena ũyũ kĩrathimo gĩake gĩkarũgama mwena ũcio okorwo kĩerwo nĩ mwena ũyũ gĩkarũgama mwena ũyũ rĩu nĩ kũrĩ andũ menjata okorwo nĩ biacara nĩ ega mũno nĩ kũrĩ angĩ njata yao kinya kĩhiko Martin nĩ kĩrĩ njata ũgakora mũtumia ũyũ mũciĩ wake aingĩra kinya ngũkũ cia neighbor irekagia gwake gũtherema
gutherema mbũri ciake iciara mahatha ugakora kinya ng'ombe iraciara mahatha nĩ kĩara kĩa mũtumia ũcio wakwa mũthuri ũcio nĩ mũrathime tondũ mũndũ ũrĩa anyitire mũndũ wĩna guoko na mũgĩkũyũ nĩ uga kĩara gĩotonga kĩa wĩra na gĩotonga ũkaigua nĩ kĩara kĩu kĩeragwo nĩ njata mũndũ ũcio ena njata yake nĩ henagia gwatuĩka nĩ ũhoro wa indo enacio rĩu haha matinie andũ aya moĩ kũragũra makamenya njata rĩ no moĩ kũiya oacio njata oacio nĩ moĩ gũciya matini nĩ moĩ gũciya he mũndũ wokire kanitha-inĩ mũtumia ngĩmuoera na niĩ nĩ njĩkaga deliverance ũguo ngoma ikĩripuka ikiuga atĩrĩrĩ nĩ twaiyire njata yake ya kĩhiko ngĩmoria mwaiyire atĩa aca atĩ erirwo kwa mũtumia atũmirwo akĩrwo atĩrĩrĩ ethe mũratawe ũrĩa wĩna kĩhiko kĩega mũndũ ũroneka nĩ arĩ njata ya kĩhiko kwao marorwo rĩ nĩ kuonekire kwao airĩtu matihikaga ũguo kwao gũtirĩ na njata ya kĩhiko akĩrwo ethe mũrata ũrĩa wĩna njata ya kĩhiko na akĩrwo ũrĩa kũingĩra bedroom ya mũtumia ũyũ na ũrĩa gwĩka hau gĩtanda-inĩ na nĩ aingĩrire na agĩka ũrĩa akĩrirwo eke na mũtumia ũyũ nĩ amuonire kinya akĩingĩra na akĩmuma thutha agĩkora akiuma aingĩra rĩ agĩgĩka ũrĩa ekire na akiuma oima aya mambĩrĩirie kũhĩtania na kĩhiko gĩgĩka atĩa gĩgĩthira no ũyũ mũndũ tarĩ njata athire kũrĩa athire agĩcemania na mũndũ mwega na akĩhika na agĩtũria kĩhiko nĩ kĩhiko kĩaya rĩu njata yoyo ya kĩhiko rĩ nĩ yathirire ũrĩa nĩwe rĩu wagĩire kĩhiko rĩu ũyũ atũraga athiũrũrũkaga taka-inĩ ndarĩ kĩhiko no rĩa nake nĩ athire agĩcetũ agĩcemania na mũndũ na akĩhika na agĩikara wega na rĩrĩa twarĩkiri mahoya nĩ ndoririe ũyũ atĩrĩrĩ na nĩ ũrotaga na mũndũ fulani akiuga arotaga enake arotaga atĩ ũcio e gwake no rĩu tondũ e gwake rĩ ndahikĩtio nĩ mũthuriwe ena mũthuri wake ena maũndũ make no arotaga atĩ e gwake na akona maica marĩa nĩ tamo make ũguo andũ aya ũraigua ogĩa njata rĩ no aicia njata ũguo njata nĩ ciyagwo ũguo na ndithemba ĩno mũndũ no mũhaka emenyerere tondũ njata nĩ ciĩkaga atĩa nĩ ciyagwo na ciyagwo nĩ andũ aya metagwo astrologer nĩ wacio ndakwĩra aragũri na nĩ marĩ ciĩko iria mekithagia andũ nigetha maiye kĩ na tondũ maiye njata na aposto nĩ kuo mũndũ ũreciria atĩ nĩ ibuku ũrathoma atĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo ndĩraria ũhoro wa kinya ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũhũthagĩrĩria maũndũ yes na ariganĩirwo ũhoro ũyũ nĩ kwandĩkwo wandĩkirwo na nĩ ũhoro warĩ kuo na nĩ ũhoro ũgũtũra na nĩ ũhoro wa andũ arĩa makoragwo kuo na nĩ ũhoro wa rũrĩrĩ rũrĩa rũkoragwo kuo ũguo kũrĩ mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ aposto ũhoro wa rogori acio kwarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ho matũire acio maiyaga njata Martin ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mekuo na ciĩko iria andũ marekithio ũmũthĩ rĩ nĩcio iratũma nĩo maraheana njata tareke ngwĩre mũndũ no ende gũkoe njata yaku no ndangĩhota kũmĩoya no mũhaka acarie kamũrango karĩa ekũgerera kĩroho-inĩ we ũmũhe rũtha kuoya njata ĩrĩkũ kuoya njata ĩyo airĩtu aitũ angĩ ega mũno na aruti wĩra mũno matunyĩtwo njata na njĩra ya kĩwendo maũndũ maya marekwo Martin nĩ maraheana ũharari wa njata kinya gwĩka atĩa wa njata gũthiĩ ũgakora nĩ mwanake mwega mũno na nĩ arathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wega mũno ũgakora nĩ ahĩtwo rĩ agathiĩ gwĩkithio maũndũ ma ũngĩ the minute egwĩka ũguo akoragwo aheanĩte rũtha kinya njata yake gwĩka atĩa na andũ arĩa makoragwo makĩrogota njata rĩ matikoragwo na bata wa wendo mwanake agĩciria nĩ wendo waturwo rĩ agakora hatirĩ mũndũ ũcio nĩ arĩkia nake na nĩ athiĩ na ndakamuona rĩngĩ no nĩ amũthiĩ na thutha nĩ anina njata ya mũndũ ũyũ ũguo rĩu amwĩka gĩko kĩrĩa gĩatũma kinya Ngai mwenyewe amũmene tondũ Ngai nĩ athũire gĩko kĩrĩkũ kĩu na rĩu mũndũ ũyũ atũma akũhĩtithania na Ngai ũndũ ũcio nĩ aũregete mũndũ ũyũ atũma wĩke gĩko
kiria gingituma we na Ngai mwike atia Mũranwo. mũranwo noguo airetu nao marekwo magathi mageka maundu maria kinyume no ria Ngai ombire eka undu ucio kinyume agakorwo mundu ucio ni akuruta he Ngai hari orai na covering ni atuma riu ona Ngai arakare na mũranwo tondu giko kiria weka giko kiria Ngai athuire weka giko kiu Ngai athuire ri ugakorwo ni wahe mundu uria right ya kuoya njata yaku mundu ucio akoya njata yaku Martin uri onaga andu makihenia wonage ati kioneki giakwa kiari ngahana uu kiari ngeka uu ugakoraga we ndureka no kuri angi maratherema no ria we ungiekire na ne ukoraga andu acio makimena ni ukwimena muno ugakora mundu ucio aikarite haria kona-ini wika ugakora mwaka mugima mundu ucio gutire undu mwega wa mwikikira ndakenaga ona gugikorwo kwina andu marakena atia we ndangikena tondu riri muthenya wake ni waiyuririo nduma njata yake ri ni yakunikirwo riu iteithagia na andu angi nio maratherema andu angi nio marathi na mbere mithenya ya andu angi niwe ragira no yake ndiragira thank you no tuthiete na mbere na kuaria uhoro wa mweri wa December uria njata cia andu kana uria njata yaku ikuagwo kana uria ukoraga maundu ugubangite gwika manene matinahanika kana undu ukwiriirie munene ndunahanika kana kindu ukwendaga kihanike gitinahanika kana meriria uma namo manene muno no kumbe ni kuri na andu mokire metuite arata kumbe ni kuri handu wathire ugitungana na andu metuite arata njata yaku igiki atia maundu weririe gwika manene na nikio turaria muthenya umuthi uria we mwene ungihota gwituria umenye na nie kuringana na ndathiete mwaka ucio ungi wiriga last year iria iriga ndirari mwega no riu mwaka uyu he maundu makwa mahingicana riu wambiririe kumenya niha otoria apostle atwira ni wega ukamenya kindu kinari kana undu munari kana undu wahanire ri no wariho tobe tuthio ringi kuria kuria matukaini tugicokereria ni tugucokereria na uhoro wa apostle uria angituteithia kwihorani na maundu mau ni atia hihi we otoi kwi mundu aingirie maundu mangi atoi kwi njata ciake ciathire atoi kwi maundu mekekire ona mweri uyu ni atia ungihota kumenya group ino andu aya muci uyu irio ici muikarire uyu barabara ino gwi kinga atia tabarira ni githima kia moyo thina mbere na kunjandikira tukiuma buriki tuthi na mbere Viwete wanatembea, viwete wanatembea, na vipofu wanaweza kuona, na viziwi wanasikia. Messiah is coming. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthitwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins.
Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yakwo mothe *811 *48#. Don't you just love a fun gathering? Hi, Ruth. Hi, Sarah. The chance to reconnect with your people, your passions, and the stories that bring joy to your home. From epic sports to the hottest local series and the best kids entertainment, DSTV makes wherever you are the best plan for the holidays. This festive season, get your DSTV decoder for only 850 Kenya shillings today. Thank you. Twarike gucokereria tabarira yitagwo githima kia muoyo. Mundu gwitwo Monica Princess Ngai akurathime na wike maundu mega. Titus Mwenya wakinjira tabarira ni njega. Mundu gwitwo Tabitha wa Kinyanjui, asante sana. Ucio akoragwo ari Moini. Mundu gwitwo Shikunyoike, asante sana. Rizki Heka, asante sana kuma mwena wa Naikuru. Waiga tabarira ni njega muno ya kitirifu-ini giki. Paulina wa Njiro, asante sana. We mwana wa Murang'a kugwo Kagure Triza ndirage kuona wothe Nyandarua wothe no Kameme TV muthigi wa Ruri Triza nimo wakinjira Martin wa Janet Apotheresia ni aratuteithia na njira nene muno muno uhoro ucio aratuhe banze Zizi Ngai akurathime na weke maundu mega. Monica Waithira, mamake Mwas inyothe Felista Waitara, asante sana. Mundu witwo Simon Jami inyothe mwakinjira ni kwega. Mundu witwo Bishop Concept we akoragwo mwoi wa video na niwe woyaga video ciakwa muno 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 na aranjira tabarira ni njega muno na ndathega gwa Kameme TV muthigi wa Ruri. Thank you. Mundu witwo Agi Frank wakinjira kotuni sana. Grace Karanja inyothe ona Eddie Gels na Naomi Kinuthia inyothe na John Mondo wakinjira inyothe mwi mitambo ini Doris Elizabeth Peter Muisiraeli wakinjira tukotuni sana. Charity wa Njiro, asante sana. Na Mire wa Boy inyothe muri Kameme TV na githima kia Mone kimutwaraga wega muno muno. Faith Favored wakinjira tukotuni sana. Monica Kiarie inyothe na Martin on Saint wakinjira tukotuni sana. Kuria Simon inyothe mwe mitambo na Jimmy wa Kariobagi wothe urakiuga muthenya wa muthe tabarira ni njega na continue muno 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 kwaja mweri wa Dithemba. John Favored, thank you very much. Karo Kamotho inyothe mwakiuga gutiri hindi murithengaga thiini wa tabarira no ya githima kia Moje. Mundu witwo Wiri wa Jeri kuma kuria Murang'a itura-ini ria Martin wa Janet, asante sana kuria Kihio Mwiri. Mundu witwo Mwangi wa Rurimi kana mutungatiri Mwangi wa Rurimi inyothe ri mutikiri mitambo-ini. Thank you Apotheresia Njenga. Topic ino ni topic andu aingi matahota kumiaria ni tondu andu aingi thaa ici mera haini na maundu matiganite na mundu aragicirio maundu ma party na ungi ni hindi arabanga gukiumagara athia kageithia aciari ake no ungi ni hindi arabanga gugakorwo ati hena kigomano mabangite ona andu aingi ma AGM ni hindi mahingagwo wakora micemanio ya AGM mapati riu party ni nyingi no mundu akariganirwo ati kuri mundu mwaka uyu matanaiguana no arari wa kiama-ini kimwe nake aramenya we
gweterera na hambere ngugweterera haria tukarĩanĩra na andũ nginya kũrĩanĩra mekwenda memenyerere nginya mũrĩanĩre rĩu irio taramenya irugĩtwo nĩkĩ tigana nacio ona mbũri ĩkuire tigana nayo ĩthĩnjirwo tondũ ĩthĩnjirwo thakame ĩitirwo ndũĩ nĩ yaki tiga gũteng'era waigua atĩ hena karũharu na haha bypass waigua athuri maikarĩte na hana ũgateng'era we andũ aingĩ maninĩtwo nĩ thimũ wĩha njikarĩte gũkũ mũciĩ ũkahe na gabaru ke haha tũrĩanĩre kumbe gabũri kau karetwo karũbaru nĩwe gegũthĩnjĩirwo na ndũĩ na woka nĩ warĩa maũndũ maku mothe mararĩ mega waheana rũtha ũninwo tondũ rĩu rĩrĩa wanĩanĩra rĩ ithe ndwakĩheana rũtha atumia magetana kĩama twĩte nyina wa nyokabi nderiga kumbe ũcio twĩte nyina wa nyokabi ena bitterness nake agũbangĩire gũgũbangĩra nĩ tũbatiĩ kwĩmenyerera mũno Martin andũ nĩ mabatiĩ kwĩmenyerera na ũndũ ũmwe nĩ ngwenda kuga ũngĩkorwo na mũndũ wĩna njata nĩ wega kũmenya nĩ destiny ya mũndũ tondũ njata ĩyo ndĩraria ũhoro wayo rĩ njata yaragia ũhoro wa mũndũ ũcio kĩrĩa agatuĩka na Saitani ndarĩ mbara na mũndũ ũtarĩ njata na mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake ũngĩkorwo na mũndũ ũrabuatwo nĩ Saitani ũmenye nĩ arĩ kĩndũ kĩrĩa Saitani atendaga kuona gĩkĩgacĩra ũguo ũndũ wa mbere ngwenda mũthikĩrĩrie na mwĩroreri wakwa menye atĩ no mũhaka ũmenye njata yaku nĩ kĩrĩa we ũgatuĩka na kĩrĩa Ngai we mwenyewe augĩte nĩ ũgatuĩka guoko kwa Ngai kũngĩkorwo kũrĩ igũrũ rĩa mũndũ ona gwa Saitani nĩ gũthiĩ igũrũ rĩake tondũ Saitani nĩ okaga nĩgetha athũkie kĩrĩa Ngai augĩte mũndũ agatuĩka mũndũ ũronaga mũndũ ũrarĩ atuĩke mũnabii nĩ raithi mũno agarũrwo atuĩke mũragũri nĩ raithi mũno agarũrwo atuĩke mũragũri na ararĩ mũnabii na aragĩrĩ Ngai amwĩtĩte atuĩke mũnabii atuĩke mũrathi atuĩke mũtungatĩri ũgakora Saitani nĩ ahiũka na ihenya na muonia rĩu nĩ ngũkuonia ũrĩa ũrĩragũraga arĩ ũragũri-inĩ ũgakora rĩu nĩ ambi kũragũra na nĩ njĩraga kanitha na andũ a Ngai mamenye kwĩrwo ũrathi wa ma ti kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ wa Ngai ũrathi no wĩrwo nĩ wa ma no ũkorwo ndumĩte kwĩ Ngai koguo nĩ kũrĩ andũ mũndũ wetĩtwo nĩ Ngai agatuĩka mũthĩnjĩri Ngai agatuĩka mũragũri tondũ nĩ ahĩtwo atenyererwo tene njata yake yagarũrwo yahũthĩrwo kũrĩa Ngai we atoigĩte ũguo nĩ wega kwamba kwerewa ũrĩa ũngĩhitha njata yaku wambe ũerewe Ngai nĩ agũitĩrĩirie maguta na harĩ kĩndũ ekĩrĩte thĩinĩ waku Bwana asifiwe na ũndũ wa kerĩ njata ĩyo yaku niwe tũraga yethagwo nĩ Saitani nĩgetha amenine na njata nĩ ĩataractaga thũ njata nĩyo ĩrehagĩra thũ Martin ũkona thũ nĩciũkire mũtũrĩre-inĩ waku mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndarĩ thũ mũndũ ũtarĩ kũndũ athiaga ndarĩ thũ ona mũndũ nĩ atũraga na arata mũno me gĩcagi makĩrĩa gĩtheri kĩa 1 2 3 no mũthenya ũrĩa ũkameta mũkĩrĩa gĩtheri kĩu ũmere nĩ ũretirwo Nairobi wĩra kumagia hau nĩguo ũriaraizaga kumbe nĩ ndĩrarĩ na thũ na ndiramenyaga kumbe kwĩna andũ mathũire na ndiramenyaga ũguo nĩ wega ũkaricogonizaga nĩ kũrĩ andũ matakwendete nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũgatuĩka kũgathimwo gwaku gũtikenagĩrwo nĩ andũ othe kũgacĩra gwaku gũtikenagĩrwo nĩ andũ othe the fact that nĩ twakinya mwaka ũrorete gũthira ti andũ othe akenu tondũ nĩ kũrĩ kinya andũ mabangĩtwo nĩo magongona nĩ marutĩtwo me magongona na rĩu Ngai nĩ amakinyĩtie Dithemba nĩ wega wĩmenyerere tũkĩhinga mwaka ndũgakorwo we nĩwe ũrahingwo nawe mwaka nĩ wega wĩmenyerere tondũ wa destiny yaku ũririkane Musa niwe warĩ mũhonokia wa mbere wa Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo nĩ gwathanirwo tũhĩtũragwo na agĩtuĩka wa kũhithwo destiny yake nĩ wĩra ũrĩa ũkaga kũruta Isiraeli nĩguo watũmaga kwĩrwo tũhĩ tuothe twĩke atĩa na tũhĩ tũingĩ tũgĩkua nĩ ũndũ wa Musa hĩndĩ ya Jesũ nake yakinya nake tondũ arĩ mũhonokia wa kĩrĩndĩ gũgĩathanwo ciana cioragwo na nyingĩ igĩkua nĩ tondũ wa kĩrĩa Jesũ arĩ agatuĩka hĩndĩ ĩwe kana ndarĩ na impact no mĩaka 30 yokaga he kĩrĩa arĩ agatuĩka kwĩna kana ũmũthĩ kena mĩaka 15 no thutha wa mĩaka 15 nĩ gagatuĩka kĩndũ kĩnene na nĩ ũkuona mbara cia mwana ũcio
ihinda ta rĩrĩ nĩ ikoragwo ciĩ nene mũno na nĩ ikoragwo ciĩ igũrũ mũno nĩ wega we wĩkinya wĩ mũciari ũmenye mwana ũyũ waku wĩna mĩaka 22 na nĩ ũkoragwo wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ agatuĩka kĩndũ kĩnene onawe woe ihinda rĩrĩ ũgerie kũhĩta kũmenyerera nigetha nĩ ũndũ wa kĩrĩa agatuĩka tondũ rĩu nĩ mũtenyerie nigetha aninwo ndakanatuĩke kĩrĩa Ngai augĩte agatuĩka ũguo nĩ ihinda kinya rĩa kwĩmenyerera nĩ ihinda rĩa kũrora kinya rũciaro na kwĩ mũndũ rĩu ũreũria atĩ tũkũmenyerera atĩa na hihi rĩ ingĩhota atĩa kwĩgitĩra ndĩ ta posto ũngĩndeithia atĩa Martin ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩra andũ atĩrĩrĩ number 1 no mũhaka tũhoe mũno no nginya tũhoe ona tũkĩrĩaga na tũkĩnyuaga tũririkane kũhoya ĩyo nĩ number 1 number 2 tũmenye magego merũ ti ngoro kĩ ti ngoro ti ngoro theru magego ma white ti ngoro njerũ ta white ũguo nĩguo Gĩkũyũ kĩega wathekio gũthekio ti kwendwo ona waigua ũguo Martin arauga tarĩ itherũ karũbaru etĩrwo ambe wĩyũrie ndetĩrwo karũbaru kau atĩa ndetĩrwo atĩa nĩ tũtironire mũthuri agĩkua ndagĩka nini tu kũingĩra handũ arĩe kĩndũ gĩake ũgacoka ona nĩ athira na aimĩte gwake sawa ti kwendwo tũtuĩke ahoi tũcoke tũririkane gũthekio ti kwendwo na thũ ya mũndũ ndĩkoragwo kũraihu ĩkoragwo ĩ hakuhĩ thũ ĩrĩa ĩ kũraihu ndĩngĩgũkinyĩra no mũhaka yethe mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe na nĩ wega tũikarage tũkĩhoyaga Ngai atũguũrĩrie arata aitũ atuonie nĩ acio athiritũ itũ atũhe gũtaũkwo tũkahota kũmenya arabu tũkĩrĩkia rĩ mwaka nĩ ũharagĩrĩrio ũrĩa ũkũrũgwo na Martin rĩu rĩ Ngai angĩkũhutia rĩ ũnjĩte rĩngĩ rĩ ngwaria ũhoro wa kũharĩrĩria kũrũga mwaka ũrĩa mũndũ eharagĩrĩria kũrũga mwaka ndũkanarũge tarĩ ngerwo ũrarũga ũrũge ũkĩmenyaga nĩ mwaka ũrarũga ũtaware Januari ti Januari ĩgũtaware waigua gwatuĩka Januari kwĩna riũa rĩ ũmenye ti gwaku tondũ kwĩ andũ twarũga twaingĩra Januari riũa rĩũkaga kwao no mũbango wa Ngai rĩ riũa nĩ rĩa andũ othe no ti rĩaku ũgakora rĩkwarĩire we nĩwe rĩranina gũkĩrĩo mboga rĩ ũgakora we ũrarĩa mboga na Ngai ndabangĩte ũrĩe kĩ ũrĩe mboga Ngai ndabangĩte ũrĩe mboga Ngai abangĩte February ũmĩtaware agĩbanga ũtaware March agĩtabanga mĩeri yothe ũmĩtaware na mĩeri ĩyo rĩ ĩrutithanie wĩra nawe gũkũrehera kĩrathimo rĩu ndĩrenda twĩharĩrie nĩgetha tũkĩbanga mwaka witũ ũrutithanie wĩra na ithuĩ ũtũrehere kĩrathimo na tũgĩthi kũrũga mwaka gũtikagĩe ũmwe witũ ũrathikĩrĩria kana ũranyona ũgatuĩka atĩ ndagakorwo kuo mwaka ũkĩrũga tondũ nĩ athire tondũ nĩ akuire mwaka ũyũ mũririkane nĩguo magongona barabara-inĩ wĩiguaga thakame ĩretio gwĩtio ndĩrenda woe guoko ũtangathe thakame yakwa ndĩkũnyuĩrwo bara na thakame yakwa ndĩkanyuĩrwo magongona-inĩ moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ihinda rĩa kũhinga ritho rĩmwe ũhingũrĩtie rĩrĩa rĩngĩ ũgĩtangathaga na Kristo ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ ngoma cia tene ticio ngoma cia rĩu ngoma cia rĩu nĩ njũru na nĩ ng'etu mũkristo rĩu ũrahinga ritho rĩmwe rĩrĩ rĩngĩ ũhingũrĩtie ũgĩtangathaga ona ũyũ wĩnake haha ũyũ mũrata waku ũgũkuhĩrĩirie nĩ ũratangatha ũkiugaga niĩ ndigũtuĩka igongona magongona-inĩ mao magongona-inĩ ma andũ arĩa oru ndigũtuĩka igongona rĩu mwĩroreri wakwa nĩ ngwenda gũkũhoera na nĩ ngwenda gwĩtĩkia Ngai atĩ we ndũkũrutwo igongona na ndũgatuĩka kĩgongona thĩinĩ wa magongona moru marĩa mabangĩtwo kũrutwo December na igũrũ rĩa ũguo Martin no ngũhoera bũrũri witũ atĩ December ĩno tũtikũigua ngumo njũru andũ matikũragwo na andũ matikũninwo na angĩkorwo kwĩna magongona manyoteire thakame ũmũthĩ thakame ya andũ a Ngai nĩ twarega nayo na angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrathikĩrĩria ũraigua thauti yakwa na nĩ arabangĩirwo kũninwo ndoka gũtangatha ndũgũthira na ndũkũninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩoka na nĩ gĩa gũkora ũguo ndũkũninwo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Riu ona ngwenda tuinge ihoya-inĩ o riu woigani gutuhoera nigetha tuthi na mbere nigetha tukorwo tukirikiriria tafari ya muthenya wa umuthi ni tuguthondeka o ingi uke utuhe uhoro wa kwihaririria kwa kuruka kwa mwaka. Asante. Tuhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndarekereria kiugo gĩaku torĩa ũgũgĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Ndarekereria kiugo gĩkĩ ngĩtangatha mweri ũyũ wa Dithemba, angĩkorwo kwĩna mĩbango ĩbangĩtwo tũigue ngumo njũru na tũigue riboti njũru cia andũ makĩninwo, ũmũthĩ nĩ ndoka gũtangatha tũtikũigua riboti icio, maũndũ mau matigũka matũ-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wothe ũbangĩte ũru ũmũthĩ nĩ twaũthatia, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera eroreri aitũ Mwathani, na nĩ ndamaruta magongona-inĩ moru, ndamaruta mĩtego-inĩ ya ngoma, ndamaruta mĩbango-inĩ ya ngoma, na ndatangatha nĩ makona mwaka wa 2026 na nĩ makaũkenera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na icio othe njata, ndaregana na thamaki othe oru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera Kenya thayũ, twahoera Kenya kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Tamaririkani uria we wonekaga. Marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga kuma itũra rĩa Kasarani, Kasarani harĩa Hadio. Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga kuma itũra rĩa Kasarani harĩa Hadio. Kanitha nĩ Synagogue of Hope Church, kanitha nĩ Synagogue of Hope Church harĩa Hadio. Ngũkaribishe o mũthenya wa Jumatano, mũndũ kwenda kũnyona kana kwaranĩria nani o mũthenya wa Jumatano no ũcemanie nani kĩgongona-inĩ na nĩ ngũkũhoera na nĩ tũkwaranĩria. Naguo mũthenya wa Kiumia ngũkaribisha ibada itũ, ibada ya mbere yambagĩrĩria thaa 2 na ibada ya kerĩ yambagĩrĩria thaa 4:30. Thaa 4:30 ibada ya kerĩ ũka ũthome hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũcoke wĩharĩrie kesha nene mũno ya kũrũgia mwaka tũkĩingĩra 2026. Namba ya thimũ nĩ 0722 33 71 40. 0722 33 71 40. Gĩbũgũ 722 33 71 4 kĩbũgũ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũrehera topic njega ũguo. Thank you nĩ ũndũ wa mũharĩria wa tabarĩra ĩno, cameraman ndĩramwona haha Daudi na arĩa othe motũma tabarĩra ĩno ĩgacĩre. Shalom, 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 shalom. O nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wait for fun. K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Andũ a Murang'a, are you ready? Tariki 31 December mwaka ũyũ thĩinĩ wa Ihora Stadium, Glow Festival nĩ cokete rĩngĩ. Nĩ ũgoka tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ũgoka tũine, tũgoce na tũthathaiye. Na toguo tu ũtukũ gatagatĩ nĩ tũgakorwo na fireworks. Arĩ njĩra ya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Nĩ ũkarehe family yaku na arata aku moke tũkũngũĩre